Hamaretwa rege ni mworo wa Njuguna muikari wa uko Sweden na twina muthuri ugwitwo Mwirani haha itho wa Mwirani na twina ofore wa Munge ni tuko rege mbere yanyu tunorane tondu turi agikuyu gutiri mundu gwi gukira uria ungi ni discussion maria tui tukamuhe na maria tutoi mugatunora Tuha kwaria uhoro ukite Kenya uhoro wa Dori Dori ile to Samantha atene mohiki mohiki bodwa la gadi rake wa ka yo bae kore ko na rake leu re gwesi ile to kinyeta to the climax yo guruki to to tiro doge to ge weta rocio tiorogi to titanie diete ke tioro orogi Oto eti yogoro kito dosio ne yogoro ki na ria mama bibe de noro no goro ki ne mogoro ki aga koroga na agakua kana mudo akoro a akahiga gwaku nyumba aso akahigira safi aso akagwira wigire au ni otororetio ne Samantha leu ri ke uyu ko tuti maundu macio na hiki ne ingi muno Kenya mudo renda muhiki the ratio is 7-1 mudurume amwe atathiete na hiki mugwanja nduri ndurikite ugo nigo ratio huana odi zaki watu ikare ugo no ai gona to kinya ginya hado ha Samantha ri na katiba ne zikiretio to hiki eri atatu ana ri ungihota ri no maige wega ri twina twina ugwati na ikuyu twina ugwati munene tondu How can you tell the color of Dolly Kuma sign that you can imit the sign that you met in a coolie? Okay, what you know, come where I think you can make you up. We can get better, you already read that in. Well, how not to read the few? Now I can too get Kyoori. Where I go, Wadu Ereo, Gadi. They go to your corner. Na de kuheja heja kuheja heja ga adigo ke dia hau ne go negara muthuri murata ati githuku wa mwirani na ke atu ne mere matatu ne ga nyuba ito dai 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 kire nyaga dai dai bururi dai mere ne go cokeria murungu mwene nyaga na kumuthathaya tondu niwe twanjagereria hingo ciothe magongona ni mote mwito tukiruta baba kwira mwene nyaga na niwe murungu ito dai dadaya gaidai tondu niwe mubito na otwade muri kanagia bururi twagema okura tumite naro kokajiado tugathie tuturiketie ginya county ciothe cia Laikipia ginya korea saburu kura tukahakana kura mwaka isioro kuni ku county sito ciothe ikinyete na ni ku bururi wa mbogi kuyu kinyete ni ngaithi kuma county 48 na niyo diaspora na turacokeria mwene nyaga ngatho ni undu wa gutuhe maitha maya mega waini ni wa umuthi mbere ni turabona gucokeria muthuri mugathe ti ithe wa ngina ngatho tondu ni tukionire ni athondekire thirikari na rio ithe wa ngina ni thengiu ni guthondeka thirikari na ugithondekaga thirikari ithe wa ngina hena mission imwe turenda mbaga gukuithia ya mbere maybe no ikorwo itari agenda-ini yaku ya cabinet meeting ya mbere no ithu twina agenda twinayo ati bururi wa Kenya ni bururi wa mundu muiru is an African country na bururi wa Kenya itho wange na niwe wetaitetwo ni constitution kurangira ati gutire external kana internal we no wange mikwel na ru itho wange to ati no rebellion teno turone kirehwo ni murengo wa NASA kwenda nginya mirengo ege ya kurehe o kacha ige itare cia o Africa kacha ige imagigi kwemetugo ine ito na corona tue ate tue spiritual leader kana cultural leader at the moment no mwakwasi umroruzizio siothe tondu bururi tue ada attack tondu muthungu arenda gutukolonize na jirenge na nikio arehete nginya ndori icio teretwo Samantha nigetha tondu mudurume muthungu ndari mahinya ma mudurume neno ni guys marahuthira nigetha magitondeka ati nigetha atumiao makorago mena arume mena hinya na arume mena hinya na thiyothe ni uyu guo ni mundu rume mundu muiru
mu Afrika na muthungu hingo ciothe agithie handu abaguka neno itaguo ya kwamba ku brainwash tau thaini wa bururi wa Kenya nituona kuri atumie itu amwe meda gukovia thungu ona njuri cio maraithondeka ta cia thungu na nigetha marenda gwitua ta thungu ona makaria githungu kihana ati ona muthungu ndaragia ta kiu mararia na athuri aitu ndiumwe kuri nao makorao makienda ati ngothi njeru kana wani muonaga ringi ati ona atumia eru makoneka tari o popular gukira aria angi na haha niho muthungu nake ri arializete weaknesses itu na niho turahuthirwo na niko tureheirwo nginya ndori ici tondu ndori ici ciarehwo ri kuri arume marona icio ndete ni muthungu ona kaigaga riu nie ndina muthungu na niko iragurwo na niturenda kwira thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta mena William Ruto ndori icio ihurwo marufuku mara moja thiini wa bururi wa Kenya tondu ithue tutikuhoithio ngoma tukiroragira uguo twareheirwo ngoma igereirio nginya ndini-inĩ ĩrĩa twĩtaga ya ũkristo tũkarehererio ngoma thĩinĩ wa IMF tũkarehererio ngoma na nĩ mũĩ ngoma ciumanaga na mabũrũri maya ma thũngũ reke tũmũhe ũhoro gĩtaũ andũ aitũ tũikaranĩtie na thũngũ mĩaka mĩingĩ ithuĩ na ithuĩ twakĩmenyire thiri ciao kũrĩ andũ manaikara o thũngũ-inĩ makaiga ũrĩa me civilized marĩ andũ ega marĩ andũ kĩ nĩ ma no gũkorwo kwĩna civilization na tũtirakana ũguo na nĩ ma no tũkorwo twĩna weaknesses gwitũ Africa no ningĩ tũtingĩtĩkĩra atĩ nginya atĩ mĩtugo itũ atĩ rĩu atĩ arũme ona nĩ tũrona andũ maratetera atĩ arũme mahikanagie na arũme atumia mahikanagie na atumia rĩu ningĩ atĩ kwarehwo ndori ĩno atumia itũ kwanja mwambe mũmenye ũũ ĩno mbara ĩno mwaga kũrũgama mũstari wa mbere ona inyuĩ mwĩna thĩna ũmwe mũtarĩ muona tondũ rĩu mũmenye arũme itũ amwe nĩ manyuirwo nĩ njohi rĩu ningĩ arũme angĩ nao mekũrĩra nyamũ ĩno ĩretwo Samantha rĩu nginyo nĩ mwaga nginya arũme agũciaraga nao na nĩguo thũngũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ marenda rĩu gũkaga gũciaraga na inyuĩ na hĩndĩ kwarĩrio nĩ mwario ũmwe itũ akiuga atĩ tũgĩe na sperm bank na andũ rĩngĩ makĩona tarĩ itherũ mũthũngũ rĩ rĩu arenda gũka ũguo tondũ nyauthi nĩ tũkĩonetwo atĩrĩrĩ njohi nĩ tũhotete rĩu ningĩ ndori nĩ yarehwo reke tũteage mahinya maitũ kwĩ ndori-inĩ no tũtigũtea atĩ mahinya maitũ kũrĩ atumia aitũ atumia mwaga kũrũgama mwĩ mũstari wa mbere na arũme arĩa nao mena hakiri maga kuona atĩ ũũ nĩ atĩa kũrarehwo rũrĩrĩ rwitũ nĩ gũthira tũrathira na nĩkĩo ithuĩ tũrĩ matigari ma njirũngi na nĩwe mũnabii ndetĩkagĩrwo kwao mũciĩ nĩkĩo tũraria ũhoro ũyũ mwenda gwĩtĩkĩra ũnabii witũ mwĩtĩkĩre ona Bob Marley arĩ o mũnabii wa andũ airũ arĩa moĩ ũrĩa aigaga rĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ mamenyaga ũrĩa aigaga twanakorwo twĩna abii aingĩ aitũ tũgathiĩ tũkĩmoragaga atĩ ũkaigua no tũpraisire andũ angĩ ũgakuotaga nginya thũngũ ona ta andũ arĩa mathomete ta wakiri njiguaga makĩgwetaga wa Machiavelli agakĩ icio a Caesar Julius Caesar no ndũngĩigua mũndũ akĩgweta andũ aitũ na twĩna andũ aitũ ona ithuĩ o ta ũrĩa university yanjĩtie Timbuktu ĩgĩthiĩ nginya kũrĩa Egypt Alexandria nginya ĩgĩthiĩ kũrĩa kwĩ Greek bũrũri wa Greece nĩgetha spread nginya Europe no ithuĩ twendaga hingo ciothe twendaga kwazo ciĩtwo atĩ na athũngũ nginya watugage ona language ya gĩkũyũ tũtingĩaria rĩu na nĩ ũndũ wa gũsave mathaa na mahinda tondũ matikĩrĩ mwena witũ nake wa bũrũri wa Munge na atatwĩre mau mangĩ wĩ namo thengiũ gĩthuku wa mũirani thai nyũmba thai rũrĩrĩ niĩ thiaga direct to the point ũrĩa gwĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ ndori ĩno tũrareherwo ĩtagwo Samantha rĩ mũthũngũ ekĩte research ageka research mbere arutĩire atumia nyamũ ya mũndũrũme igana ũũ ĩkagĩrwo betri na nyamũ ĩyo ũrĩa ĩkaga reke ndĩmwĩre nyamũ ĩyo gũtirĩ mũndũrũme ũngĩka ũrĩa nyamũ ĩyo ĩkaga kwaria ma ĩthirũrũkaga ta mbira ĩgacoka ĩgekĩrwo ta kamũting'o ĩka ngũkũ nĩ nyamũ ĩthondeketwo atĩ mama mũtumia ũrĩa warikio nĩ nyamũ ĩyo ndakenda mũndũrũme rĩngĩ nayo nyamũ ĩno ĩretwo Samantha rĩ ĩthondeketwo atĩrĩrĩ ĩthondeketwo atĩ nyamũ ĩyo ĩkĩtwo research atĩ ũrĩa ũrĩthiaga nayo ndakenda mũtumia rĩngĩ nona ĩkĩrĩtwo nyondo cigana ũguo ĩgacoka ĩgekwo research ĩgekĩrwo atĩ nyamũ ĩyo angadiũĩ nĩ ĩrĩkaga atĩa ĩna nginya
nyamwe kirito ya temperature ne nyamwe rahudira battery muthungu athondekete nyamuyo akimenyaga piu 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 nyamuyo ne kwedo ni andu all over the world but you see urendereda kugania tiriri there is a genocide going on in the black community or in the darker peoples of the world whether you look at America can already in Kenya can already in the whole of Africa the African family is being persecuted na ruri agwikete ni atiriri ni ati anake ari ari uthaici matari na atumia muthungu ara introduce dori ino nigu atituike ati ni go counterfeit merimo ta AIDS ati mudu tareda kunyitwa ni muki igori ati ni ari kugura samanza todo is a protective cure yes it makes maybe some sense but at the same time what has it done to the black family aya another thing ni atiriri agikuru samanza oyo arare huo liria kwanza atumia itumareda cianari liria ithuwe tureda ku enhance family situri niki muthungu ara introduce nyamu ino thaici one is because there is AIDS which the white man made the AIDS AIDS did not come from the African woman ati ni akomiri ati na anugu. AIDS was made in Maryland, USA, in the US base. And I'm quoting Dr. Uma Johnson. He has said it very many times. And today, Uma Johnson has been indicted in a jury in the United States for bringing up these issues. Nitodo, AIDS, Ebola, mirimweno yo the throne of STD, irehetu ni muthungu. Neguo mukoro muina mistrust among you neguo murehere dorite iciru mukomanege nacio neguo riu nyu mutikana ciari ringi neguo ithwe population itu yage guthina iguru na yage guthina mbere you see that's genocide I don't know what you guys understand but we must define what is a genocide a genocide is something that can curtail you and your generation to multiply in future Ado ike mesira ge genocide ati no ginya guko ko ina haro ati no ginya ndu marathwa na mishinga no genocide is what white man is committing today in South Africa is what white man has committed in Australia and it's what where white man is still contributing in United States today nikoro na na adhugu marara dha ado iro in the streets wherever they want because they don't know what to do with the black population ro modhiuri mudu muiro etiketi ati Kenya yo nikyo turareherwo Samantha muthungu magite guthondeka nyuthi niki magirathondekete do magirathondekete nyuthi na thende nene kana ina gukuhia na mu Africa ngi mararehe muthungu tondu ni moy mu Africa tondu ni moy mu durume muiru edete muthungu and that's why the black woman today wants to pretend to speak like a white woman arenda gwikira juiri siam weave like a white woman arenda gwetua tabye siakuyo Brazil aga ndini komarutete wivi ici ithwere kai demwire omothe yo tukata long story short ni mutumia we na wivi ni tutiaragia nake ni jaragia na mutumia we na juire na choro na earrings ya ke Africa ya ke Madai na lipstick ke ga e hakite ucio ni mutumia ni nyina meili omothe ni ugioka haha na mawivu tidio kijaririe ni adingikorora baita meri because I think you are not confident as a woman we do na kiogo kiega ugioka haha na mashwiri we ikirite masaina na mako leave that it is our duty as black men to love the black woman and let me tell you today so that you know there is nobody gutire mutumia ugenyenda thino ngimayo the toria mutumia muiro agenyenda that one we know nema mose na dagenyenda uri mudu muiru agenyenda mo america dagenyenda muthungu uri mudu muiru agenyenda the only person who can love me truly as a black man ugo to hiana nemo tumia muiru and we want to love the black woman back tafadhali umuthi uyo dahoya arumiothe tusokereria ya tumia ito airu Umuthi umani atumia ito irumani mararira matirira mudu wakumahe indo wega matirona mudu memangirara nake utuku mugima maigwe wega tondu arumi itu nimeriganiirwo atumia ito umuthi mararira anake ona ungimuri umuthi would you have liked a boyfriend like your son makaugaihi they wouldn't want why is that
ni tondu ni maramenya mararira tumia nake tuhiana tuiretu. There will be problems to other women, but let me tell you, tutigana na adori cirarehwo nogo muthuri ugithukwa mwirani auga uhoro wa Kenya ata akorwa ati ni egutunini uhoro uyu ugwo niguo turenda tuninire uhoro ucio. Pornography in Kenya has been banned for many years, yes. And we were comfortable with pornography being banned. So please, let's ban this Samantha bullshit. Na tona adwa shiwe tole yetu ati maretu ati nimashoga, ati nitoradho dekile budget, ati we made a budget that was good for homosexuals. Let's be finished with it. Anyway. Dai guy. Dai. Dai rori. Dai. Kiraro manya abo. Kiraro manya abo. Tutikuwa dawa shoga oshu mara tule.